ndothe ku memo na Naikuru anjira atiriri wethi uguthakia ro tondu ni ndirota itegukinya ndakimwira hatiri thina ndeciria no ko ni anyite auma Naikuru kuria gwi kundu nguigwite baby top na ku uguo ndeciria ni ku athire umuthi ni ku ukuriaga Naikuru ni kuriaga ndeciria no ko ni ku athire nake no mundu witagwo T-Master no amuhenereria mwira twaruke atekuririkana ni araingira guku riu akinjira wethi uruguthakia ro ndakimba hatire thina na nike waigua ndakuria ni umite tondu ni nguiguite wi guku ni umite uke na wakinjira ni haha nja ndakwira we gicoka tuthie tukaringe wira niguo na mundu gitwo DJ Jey onake akiuma mwena ucio koguo nituko tugitwarana nginya ihinda rira tukiugaga thaa 4 cia utuko tugaga ni ithaa ria andu eri mendaine magitonya miringitini koguo we dio tungiko turagutarira uhoro-ini ucio urokira uhoro ucio ri no gukuhena mundu tukoretwo tugiethera andu uria turetheire wa muico mwirire na ni ateithikite aca ndateithikire ucio ikirie moko Muthoni wa Anjari twendete kunyitania na tukerutira na indo citu biu uhoro wigi kwerutira biu twina mundu gwitwo Mansaimo tukerana riu ri mundu uyu tutigutura ha tukiuma guku ri tugatuka turauma guku ri ni tukauga he kaundu kamwe twatigire tweka Media Max na ri tigona kaundu ga ukimuganaga andu ni twakuganaga miaka yake yothe akiugite ni twamunyitithania na mundu uyu wa Inanda uyu ungi aturi akiririkanaga ukoragwo haha wa Inanda wa kuria Gatundu ni kana ni Kiambu aramenire kana ni mundu ucio aramenire tondu he condition ungikirwo ni mundu wigue kiria egwikirira ri araruga ti ati ni gukumena ti kwenda atarakwenda ni gukumena akumena we aro agithithi agakorete mundu agatonga na niguo Nairobi irathie na ruo igugukurire ri na ndimuonaga o tabarira-ini ya o Friday tuketagira o Friday tukarehwo Friday gukuratengera tukageria kumwira ni ukaginya icio icige atari kuo ri ndarona tondu aroko riu muico amwirire atiri akorwo ni aramwenda abange uhiki na ithuĩ turutite nginya ngari ati ni ithuĩ tukamutwa mukua arauga we ndangĩkuo na ngari cigeragira gũkũ thĩ akiuga arenda gũkuo na ndege kugirwo kwao na ndege thina riu ati kweragirwo koguo ni condition yarekiri no ri condition ungikirwo ni mundu ukiona mundu akwira ati ndukanagerie kunjira cia wendo ringi akamwana kacio ni mugi ni urageria kuwerewa ni arakirire ona ndari ahurira ringi kunjira ndeto icio he maundu ngirwo we Katta ni urageria kuwerewa ukageria kurora situation ino no wathimira wega ri ukona mundu ni mundu ukura atiriri haria kuroretie ri akufukuzae akwabitoka yakurati withomere wone the writing is on the wall agikorwo ndungikinya mbei iyo ri ona no ko ndari na maundu macio manene na riu tawe hihi no tugikinya tukirikia twathie off mic ni nguthikiriria njigua uria mugucokaniria nigetha no ukorwo hihi we ahota gukwira ndwe ni kaba mundu munini mukwambaniriria nake mukuranie hamwe iyo kahora mukuranie hamwe mukuranie nigetha mungigakia ni mukerana ati ni ukuririkana matugithie Media Max kuria twarutanire kana ringi no ayoko ringi agithimira ri we witio jeti ore gane helicopter riu ahota kwirwo jeti na ni we mulanga yothe kundu jeti ingirugama ndikuona ni kingioba guti kundu ingioba ugo yo menyo na niwe ngiko ikitio nja makiria koguo tuko tukiaririe tondu tukoretwo tukimwetha tondu musimu uyu wa mbura na heho iri rikuo ri he bata mumutaithie ni turageria mundu uyu angiteithika ndakae ningi gukiurira guku akiugage ni ati ni kaundu kari gukega kamwe ndaumire nako thiini wa tabarira ya humuka akirigagwo atiriri aikaraga na andu na matiendaga kumutaithia tukutiga mwana uyu witu ni ateithika koguo we nayo tutikiruta mawira mothe ugethe mistari ndingirigu haria guteithiriria thank you so much tena mundu gwitwo DJ Giant 25
aruta aruta ona ruko ici ri ngwiciria ni rwaigua ukirwa atiriri wona yakinya weekend yakinya Friday ri ukiuma nyumba kiroko ri ni wega ume na indo cigana ona thimu bata thimu yaku haya charger ndukariganwo ni charger jacket ndukariganwo ni tondu wina ici ona ici ithatu by the way icio ndi njiganu tondu menya wacomoka uguo no ucomoke uguo kiroko gucoka ri Sunday waini mande kiroko ucenjagia ri mande kiroko kana muguraga nguo ku ona musti wa Sunday ni tarusa ni wikoraga Saturday ri ni ukoraga hena ya extend waima Saturday ri kwina kindu gitagwo Sunday service igagithie nginya thaa kindu 7:8 yakinya hau thaa 8 ri igagithie wakinya utuku ri matawa makatiri show ndiagithii na mbere riu ri kuinuka ri ona ndu mainuka kiroko magicenjia magaririkana ni magire guthie handu mandi kugitira wira ndu wa ibutu hau niho ngwenda guka hakuria atiri mundu inuka agacenjia kana wira ni kuyandika koguo no age kuroka mandi andu ingi githaa gia kiroko-ini ri riu kuma Friday koguo we ugukorwo tu ni gukauka nginya mande guti gucenjia ona andu ingi taru aria Ngai akirathimite aria magikorwo tumituka twao ri ndiä kana nä roingira maiti aingi mundu agithie thiku ite ndiä kana nä wakora rä rä mundu wä Katta ndiä kana nä roingira ngari-inä ya mundu ugakora harä rä ngä akä hingå ra mbuti rä ngä rä ngä ndingagä ra ngari cianake rä u nä å koraga rä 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 ngä ona nä å korwo kå hä tå ka rä ngä wakora må ndå rä ngä nä tå marigå rä ngä agä cerete kwao tiri ugakora hena indo cia hau karigwo atiriri kai ngari atuikire nyumba ugakora hena iratu ci hau riu iyo no ikorirwo ni cianake tondu riu kaingi cia thuri ri ni ukoraga hena ka briefcase kana kabagi kega na ni undu just in case kuri mundu thiaga ukaigua ati ni undu wa nature ya wira wake tariu andu maruta wira wa transport mundu urutaga wira ukona marori ma transport ri ucio ndamenyekagirwo uma mucii agacoka ri tondu ni umaga kahuriro thimu akerogorori yake ni anyiterwo wero agakura koguo riu acio ni ukoraga kaingi mundu ena tukuo twa gucenjia igarurira rimwe kana twiri na ona ngikorwo atari ri athie riu ni agukigora ku anake hane ngwenda uke hariri anake nao wakinya wagikua nguo cia ona ikarutwo no buti ni in case ni gwibanga wito gwibanga ni ndakinya riu yakwa ri uke indo ikibokorwo okore ngene thire gicagi ndakirwo tumarigo igwa no ire rutwo no nginya ire rutwo kuvara no ire rutwo ona mostly ona ici tiumaga hau mostly to ni gikoraga riu ona handu hainuke nacio ri ni athi ni akora handu hena dry kina akiuga atiri kindi stigio mwanake kasio wala ni uratutoragia yose ni basi no wahanyukia muno egazia hindi we sasa asante sana tunapotoka gona na kana ni wathi igongona ugathi ukahitia igongona riria uguthiaga we ukahitia igongona riria uguthiaga ndero ni muthuri ungitagwo Kamura ngugeithie no akura kibico ndageithe kaburo Kamura njira ngugeithie umite kuria kanga magwe kundu mauma na igongona na kona no watuma ndirikana kaundu kau ndiraheirwe my friend tuikaraga nake kuria gwitu ugathie kuria rĩngĩ kwĩna igongona wakĩrwo igongona rĩu tuge kwanyu kũrĩa Kĩgumo no nĩ kũkĩrĩ tuge igongona rĩ kũndũ ta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Njabi-inĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua kũndũ kũu gũkorwo ndũkũĩ wega na rĩngĩ nĩ wĩkoretwo ũgĩthiĩ mĩcemanio rĩngĩ nĩ tuge nĩ tothoni nĩ mathiko nĩ ũhiki kana nĩ nyamũ ici twĩtaga rĩngĩ nĩ parento kana most reke tuge kĩndũ gĩgwĩtwo mathiko tondũ mathiko nĩmo maita maingĩ mũndũ ahĩtanagia na ũgakĩrĩkanĩrwo mathiko nĩ ma mũthenya wa Friday na nĩma we nĩ wagitigĩra mathiko ngurubu-inĩ nĩ kwandĩkwo nĩ Friday na rĩngĩ ona gũtikĩrĩ horo ũyũ rĩngĩ ũkĩte wa tũkiuga nĩ wa gũkĩ drop pin rĩngĩ mũndũ nĩ ũkĩragwo ũkerwo atĩrĩrĩ wona wakinya harĩa flyover rĩ ũingĩrĩre njĩra ĩyo ya gũthiĩ ya Njabi-inĩ wakinya Njabi-inĩ rĩ ũkũhĩtũka hanini nĩ ũkuona coka ona una ti ũrĩ ũhoro wa pini
Uraga nginya winayo. Yes. Ni ukuona coka. No gathie na ni no gathie ni ukiwe flyover. No kaingira Javi-ini. No gakihituka. Na ugathie ugakora kwina coka. Fala. Na tondu ni kure we ni uratigirire kwirwo mucemanio-ini mathiko haria mariri na no urakiona ngari kuri ona ngari ciina tutambaya turiboni tutune irakihituka ri we ndugutindanira we ugagithie ugakiuga tondu andu aria angi kuria magucemanagia we ni utigirwo ri no uguthie na tondu ukireirwo ni kuna ni wi Javi-ini ri kumagia hau ithi to ugietha kuria coko ukuri gutwara ugathie ugakora atiriri fortunately itura riu ri unfortunately kurari na mathiko kwina mathiko mangi na ni urathi handu kona atiriri kurigana urereirwo ri ni wona kuria ngari iratonya we nawe ugatonya kuo kwire mundu wa Ngai ugathie na tondu mundu uri uhurukite ri we ndumuwi wega maritwa tondu urathiaga gutwara murata waku ni murata waku urathiaga gutwara koguo we ona uri hurukite nduramenya maritwa wega ni uramenya ni tata wao kana ni mami wao no ndui maritwa wega uroe ritwa ria mbere nurarikana riretagwo ni Margaret kana ni Miriam kindu ta kiu uguo we ugathie mathiko ma Miriam ugathie no gaikara thi na tondu ndukioine na arata tondu ringi tuge mundu mucemanitie rita rimwe aratake ndumoyo theri we ugathie ugapaki ngari no konio no kaheo nginya karatathi karia gagupaki ngari ugathie no gaika no kaheo nginya giti no gaikara thi wega gwakirwo rugano rwa mutigaire ukambiriria ukona haha huranwo mbicari ndirona mundu uria uratwarite murata waku uria uratwarite ri na ni arakurite ni mathiku mamamu wao ri ndunamuona na warora wega ri ndurona mundu uramenya mathiko-ini macio we ugagitua ugakiuga atiri kwi andu matendete mbica ona cia mathiko tondu maita maingi mbica ici cia mathiko na ni hinya muno gakora mundu aikarite thi acokete guthie thuru akaroraga na giant ni okita mathiko ma mami ona MP witu ni aririe mathiko-ini ma mami auri ni hinya muno ati utuike wina album yo ikare reke ni ciana ciana igatuika ni koragia maya mari mathiko mao kana ka assume ukaiga ringi tondu uria uikarite ri ni kure ni aremererwo ni gukinya hau ni undu wa ringi mundu ni ekihane kimukiraga akaremwo ni kuhurwo mbica mbica ikahuranwo ikarika no gakeigwa rugano rwa mutigaire ona nginya rugano ni uheirwo no gathomaga wega ukona ukarikia no hana muciini ni urona atiriri mosariri uraiguite ni mwiri kuura urariri tikuo warigwo kana gucenjia maracenjirie mwiri marakuiriria mosari kana coincidentally ukore noyo ugakora noyo we ikarite o wega tu hingwa hakiri ciaku irakurite kana timo maya njukire kana nimo ugeciria uhurire murata waku uria ungihurira ri igakorwo thimu yake ndaroya kana agakwira atiriri ni tukinyire ona ni hingo mathiko ni marathi na mbere koguo ngimenya bas nimo maya wewe igongona-ini riria riagirire nimo waikara thi gukerwo andu marugame nigetha wathikiriria rugano rwathomwo ri murata waku ni umui no maritwa maria mathomwo ri ndunaigua ritwa riake hau no ukauga atiriri tondu mathomwo arari ithe wa Kariuki Kamau John kana arari nyina wa Kariuki Kamau John na Maina mathomo mario toi muri mukauga atiriri no koriri ucio wetwo John ri ni kinuthi uria tukoragwo nake ni tondu ritwa riake ukeyumia ni ri kajaterere mutungatiria goka ringi gatoreki kana ni idi maratongoria akuga mwathani agocwo agatia magoka magatwarithia igongona no akinya riu riria kurirwo ciana ciake mutungatiria kiuga ati haria kiuga na reke ciana icio mehe hinya mambe marugame haria maikarite atikirite tent ya family ukaroro kona family ona sister yake njui ndiramuona onake ndariho ona ucio ndariho ugeciria atiriri hingo we gwikirite nginya igoti riiru na maitho ithogekira ahoguo ugeciria uyu muikaranitie ri ukimuria atiriri mathiko maya ri
nimo ndaigua getwo Miriam we na ndiramenya wega mathiko maria nguka tondu ni nguka goro gukwiri eno no riu ndaigua mayatetwo Miriam we ni we Kinuthia Kinuthia ndari akora mwana tocio muiritu wake etagwo atia uyu narari na anake ana tu ondai na muiritu wake ondai uko akoragwo murimo Kinuthia waku na mutura nake gikomari ndurigwa mundu wawe murimo isista yake okay hari agutaga wira kiri oro hau muico ni muico kiri ucungagiriria ri ni ukauma kana ukaigua ringi uyu nake ndanamenya wega gakwiraga onani ri ndimoy wega ugakiuria uyu ungi mwena uyu ungi riu acio niwo ukwiraga gakwira atiriri macio ni ndamenya memukira uria ungi no ni uguthianga wona wakira ni njuyu ucio nake ni ndimuwi ona wakira ri uthie biu nona barabara iyo woe barabara iyo uthie biu uthie haria ugukoraga shopping center kau kangiri next ri urireria hau ni kou na mathiko magutigarite guthie irima-ini ni ndanekora hau by the way ndanekora hau magongona-ini especially mathiko na kindu gitagwo uthoni maita meri ndathiete uthoni na ngathie mathiko riu uthoni na niguo warikiria very interesting tondu wa riri ona twena jamaa yetagwo Gitoero twathiete ni DJ reke Gitoero MC na tukerirwo nginya ku no riu ri haria twari ri kumbe kwina mawira ta matatu riu urathie weru ukaukite oya ngurai ukane straight ni ukona riu haria twathie twikora ngari na ni matwathie mwakora ngari barana nyu mukiuga guku nikuo mukirugamia tuthie twipaki na ni matukiona guku niki nikuo guku nikuo na twipaki wega na tukiruta indo na ngigithie hani ngiceta ndikiri DJ nigetha rikiambirigo nake Gitoero ri gikimwira riu mundu itu ri oya microphone nigetha riu kiroreka kiri sawa na kirora na akihora no MC riu maita maingi akiuga haro make testing yo hantu isawa no kuhorera riu ni gikiambia riu kihana riu ni ukinyita andu geni na turi boru tukihoreire nigetha riu njitei andu meke atia maikare the meke ati tukirehero nginya irio mukiri thank you muno mitambo-ini ya KamemeFM kaya wagia mathina ri ndu wakawe muini ndoikira uini-ini we orokite uwi riu tondu ni waigua ni wa discover wina kiheo kwanyu kanitha-ini ni wotongoragia ona ni acio aria mathomaga kanitha-ini nio marauga uria otongoragia tondu ni wakwena ni wotongoragia kanitha kuria na ni worindaga praise and worship ona nitukumurutira mbeca nigetha athie studio na rekodi na gukorio riu kurekodi rwimbo na video indo cio ciumite ciothe mbia cigana na ukira undu merutire andu makerutira ni maukaigua ringi ni ngiri 10 na kuria hihi gukienda gugithie mundu ni akirutira riu ndenda kuonia riu haria uteithio wa haria tuinagira riu ni kuina tuinaga uteithio wa kungiuma nako na ni wakirutirwo mbeca cia guthie gukiproduce rwimbo na wathie studio wonio nginya studio njega werwo kwang'ania nikuo kurutagwo nyimbo njega ona nikuo ng'ania nona kuwa Karo schema kigutha ku niko marekondagira nyimbo ciao no gathie ku na kiheo wina kio ugacoka ugagithie no gaituika ati rwimbo no wakirekodi ni rwathira na rora ino uteithio wako ngiuma nako no uteithio waku ukorora irima-ini no karora irima-ini ni no uteithio waku ma kwi Jehova na tondu ugithie riu hakiri ciaku ni irakwirite ati waina tondu ni uiguaga akorwo ni mundu ta Shirwa GP ni ainaga na athiete studio na nakaina no ugathie kuu no karuta rukaga kuiguika ona kanitha-ini kuu kwanyu wakora ati ndokimera ati subscribe tana kurandagia CD na nigukaga wega mundu tondu kanitha ria uthomaga mundu ni athiaga mutungatĩrio ikorwo ni mutungatĩrio kwendete na ni worindaga praise and worship ri
akauga mundu wothe mucirika wa kanitha iyo Sunday agoka na igana ciringi igana ona tikoka ni mitha yathi kana kanitha yathi service yathira ri agakwira urugame haria ngi murango-ini na mundu waku o mundu agaguka kunengagira igana uri utana kunengera ukamwandika thire akarehe Sunday ni gwathukire ri tondu ni subscribe na ndimenya ni kiko ndimenya ni kiria kingi ni ukora nginya na ruto rwimbo rwega muno na weru waiga rwimbo rurathi guthii ru rwambata kwambata ni ti ndeiraya muno no ti nini ri he kindu kimwe ndarani na kindu gitagwo music na music gukorwo kuhiti ndikoragwo ndaga kuhitikana muini ndaga kuhiti ni kuruta rwimbo ruru kana muini ndahitaga ni kuruta rwimbo ruthaka muno he kindu gitagwo favor ya ngai ati ko mundu koraga tari twana kora aini aingi muno mundu athire studio akiina karwimbo kamwe gakihiti gakimenyekana na gicoka akigira chini ya maji na kumagia hau nduru wa muigwa ringi kuri mundu ungiukwiraga atiriri ino ni album yakwa ya kanana kana ruru ni rwimbo rwakwa rwa ndina nyimbo kindu 60 iria recordete na gutiri ona rumwe ruikaine na ukaigwa mundu ucio ndarakua ngoro tondu gakanie ndinaga ni tondu ni talent nikiheo kiundu kiu njiguaga ngaigua ndirenda kinyume ndinaga ni undu wa mbeca ndinaga ni undu wa mbeca na hari ungi ukoraga ugakora ati karwimbo karia arahutio guo ugakora ati nikamenyekana uhe kindu gitagwo favor na ni uthiaga uguo maita maingi ni ukoraga ringi ogoko industry-ini no turi uguo ri rimwe ni akwirire ihurira rwimbo rwa ndiraini ringi mahinda macio ringi makaga tondu ndona ndungihota kuhura nyimbo cia hari mathaa mana maria twi hari ndungihura nyimbo cia aini aria othe mari kuo kana iria ciothe ngituika ati ni gukinyire ndungihota kuhura ciothe na ndi ukoraga na mundu ni aguthii handu ambiririe riu kwaria na ukaigua atugo rikirie tugo twaitukirira riu he kindu gitagwo favor ya ngai ati rwimbo especially ta mahinda maya riu ri ti uri tene ungiainire no nginya ungiamikire sure rwimbo ruu ni rwathie mitambo-ini tondu rutamenyekete radio-ini kana rutahuritwo radio-ini rutiamenyekanaga riu maundu ni macenjirie ni mahuthire ona riu ni hinya muno mundu akwire ati ngwetereire haha thi ngunengere CD ona andu aria mekuo ungiuria Muthoni no umurie CD player yake kana agurite ki ndari agura tondu riu ri arathie tu akasubscribe YouTube kana ni ma flash disk kana ki ona mostly ri wona aya flash disk mararigwo kai athuria nao makuririe ati ati flash what to ni hetuke nacio ni hetuke na ihinda riu ni horo wa ni gu subscribe riu konaga hihi no inete miaka 3 subscribers wina 18 na rwimbo rwaku ruviyetwo maita 233 views retairio kijie 1000 wagiria gukijia ngirie mwe subscribers ngirie mwe nigetha wambirie ku monetize ugakuwa ngoro nginya riu ukona kanitha ndugucoka kuri metha mundu gwa kuri praise and worship ucio no uteithio waku makwa Jehova au ni hukagira ati no uteithio waku kumahe Jehova tondu angikorwo we ni woka ni wakuwa ngoro already riu maundu macio nwatigana namo ni tondu hini raithire kiria single na ungithikiriria akaingi iturugano riria gwakoragwo na aini mahostagwo ringi interviews uiguagwo na ungienda na mundu ta gukoyo wa ciana nyingi witagwo Muigai wa Njoroge nigetha rwimbo kigutharuke rumenyekane tiro rwari rwa mbere rwa kurekodi ona ni arekondete album ingi kindu ta 4 kana 5 uguo nigetha rucoke rutuike ni rwamenyekana ukarekodi ugathi ukarekodi na hiko gutia kirekondagwo tari kurarekodi wa ingi higo wa no ngi arekondire nyimbo kuma 8 ciakoragwo ci I think 12 tondu ciakoragwo ci 6 tondu kaseti ciakoragwo ci ithathatu na kure rumekagira 8 oru pio no ngi ngiacokanirie ciothe nigetha ciganire igioka uguo riu gikiambiria guka ni CD cigioka koguo mundu ni akurekodi nyimbo 6 tu peke yake riu ni kubokire ringi uiguaga kurekodi rwimbo kuruta video gushuti video na kumi master na gwika maundu mothe na marketing he kindu metaga marketing ndimenyaga ni iriku marketing baithina ni hondu ingi matamenyagira marketing ni kindu gia bata muno thiini kwanja ya industry no ya music industry no tondu uria kwi market ona tukiuga favor ya ngai ri ningi ngai ni agicothagiria ningi ndukiruta rwimbo wacoka waikara muci ucoka jetereire andu akwa kameme mahure rwimbo rwakwa waikara na rugo ni maguthie YouTube marwethe kou
no nginya nae make sure no ame tondu ri nyipoire YouTube utere mundu ri buruna rwihana ikerora uteithio wa ngungiuma kunyitetwo ni muthigari umuthi utuku aya maruga mabaro utuku kurora andu aria mauma kura indo ciao ni akunyita wire gakari-ini gaku wakimura avande unajua mimi avande unajua mimi natazama unaona huko natazama usaidizi wangu unatoka huko ai sababu witaithio manyo ole atego di kurala thei wira muthigari agwate baba mimi zikatai nimepiga kitu kidogo lakini kidogo kwani nyinyi mnapimaka mpaka mtu amepiga kitu kidogo lakini unajua pia usaidizi wangu inatoka huko wewe fanya vile unafanya lakini unajua mimi natazama huko kwenye mlima ni mahali usaidizi wangu unatoka uko igwa kwira kwa hiyo mlima kuja nikupeleke hapo ona ndakoragwo na thaci ya kukwira ucio mlima ukoragwo igwa ngari kambio kururu igio ikigucio ni breakdown koguo ni twamanyire gwiteithia no guo tigo mandiko mendete no riu mundu naguo ni tugaga ringi mundu witu ri riu mundu ugeragia kwihatura handu hatikaini tondu ungiuga ni wakira mundu ni akirore murore nake irima-ini umwoni hari uteithio waku no nginya riri no nginya nayo wambe utangire ngai ukari gutindika nona ngai giendaga nigetha wambiririe githokia gutindika agautindika riu nigetha ukakionania na hena undu uragika ningiti ukinyitanirie moko riu no nginya ukoni gwethete guteithio kanini riu nake ngai ukuma gwikunda muma nake thank you muno ndiraririkanio haha